Gataruka uhuthiri wa ndawa cia kurebia na njohi cia ndugugio gakoretwo gagitobokereria aria makaingirite gikuo-ini mathina rita ma kimwiri bara cia kimucii na ciiko nyingi cia wikinai undu uria utumite thirikari kwarahuka ikiheana mendekithia meru ma kwambatiria miaka ya mundu uria ubatie kwenderio njohi kuma miaka 18 nginya miaka 21. Alcohol and drug abuse remains a threat to the survival and development of this great nation. Kuringana na uthuthuria uria ruhonge rwa kung'ethanira na ndawa cia kurebia na njohi cia ndugugio na kada rutabanetie uhuthiri wa ndawa ici na njohi uri iguru kuri mbeu njithi a miaka 15 nginya miaka 24, njohi na thigara igikorwo ni imwe cia indo iria irahuthirwo muno, indi uhuthiri wa njohi na thigara wonekete kwihiriria makiria kuri mbeu njithi a ukuru wa miaka 25 nginya ukuru wa miaka 35. Thukuru-ini cia sekondari na cia muthingi arutwo monekete kurika uhuthiri-ini wa ndawa cia kurebia na njohi ya ndugugio. Njohi niyo irahuthirwo na gikiro kinene ni arutwo a sekondari irumirirwo ni muguka, thigara ikihuthirwo makiria ni arutwo a thukuru cia muthingi. Mierekera ingi iria iheanitwo ni ruhonge rwa nakada niguo kunyihia uhuthiri wa njohi ni hamwe na gwikirira mikana wendia wa njohi duka-ini cia supermarket, mikawa-ini, inyuiro-ini cia maguta o undu umwe na kungi kuingi. Mathaa ma kunyagia njohi ni mathaa-ini ma thinacara cia rucini nginyagia thinacara cia hwai-ini. We also want to ban online sales because this transcends age. These things are being sold to the young ones. Our ministry will play a central and unwavering role in implementation of this policy. Oho umemerekia wa njohi ceceni-ini cia TV ndubati gutwarithio na mbere thaa 11 cia rucini nginya thaa 4 cia utuku. Kambuni cia njohi ikigirio kunyita itemi mithako-ini ngurani kana kuhuthira andu mari igweta hari kugathiriria njohi. Mitaratara ino yambikitwo niguo kuhukia na kunyihia uhuthiri wa ndawa cia ndugugio na njohi cia kurebia matura-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia.